Kugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Mweri wa Oktoba niguo uyu, tha cia Ngai ni cieturehe mweri uyu wa 10 wa mwaka uyu wa 2024 na no egututongoria kinya mwaka wa 11 na mweri wa 11 kinya mweri wa 12 no tukuona tha ciake no tugi wake ire hamwe na ithu. Ngai ndanogetio niwe, ririkana wi muguongo wa Ngai, na toria njogu itanogagio ni muguongo wayo. Ngai ndanogetio niwe, ni egugukua, ni egukuhotanira na ni ukuona tha ciake no tugi wake cikeingihira muturira waku. Turarikiriria urutaniro tukoretwo turi naguo iguru rigie hinya wa ciugo citu kana hinya wa umburi wa tunua twitu, tondu ni twagire no korwo tukimenyerera maundu maria twaragia. Ira ni turonire Jesu akira arutwo ake ati kiria kiumaga kanua ka mundu nikio kingimutua, kingimuhe thahu. Na nikio no twagire no korwo tukimenyerera ciugo iria turaria. Ciugo icio iraria atia, urito wacio uhana atia, speed yacio ihana atia. Ni turaria twina ngoro njega kana turaria nigetha tuthukie. Ngai ni agire gukora gitu maundu macio mothe ni madifaga. Ungiguthukira mutumia waku no wacenjia tan tone no ngimwira kiugo kiu na njira ya uhoreri, riu ningi the meaning ikoragwo is different. Na nikito gukorwo tugitrust Ngai atuhe wisdom uria twagire gukorwo tukihuthira ciugo citu. Undu mwe ugenagia wa kiugo kia Ngai ni ati tugukwira gikwiraga uria ugwika no kinya ni gikuheaga example ya maundu maria ungika. Ngai ndarakwira tu huthira ciugo ciaku responsibly, ndarakwira thie na mbere ukiumburaga maundu maria ungienda kuona mega, ni arakuonia uria ungika. He maandiko mangenagia no kuria Thimo 15 mweri wa mbere twiraga atiriri, icokio ria uhoreri ni rieheragia mang'uri, no kiugo kia uru kiarahuraga marakara. Rurimi rwa mundu uria mugi rugathagiriria umenyo, no kanua ka mundu mukigu gathothokaga urimo. Ni kiugo kia Ngai kiratwira uguo. Uhoro wigie kuhuthira rurimi rwitu na njira iria njega. Na ni turaheo example thukerwo atiriri, icokio rina uhoreri ririrehaga mang'uri. Icokio rina uhoreri ni icokio ni tone iria urahuthira ukiaria na mundu. No arie na mundu tari kumukoma uramukoma, no arie na mundu na njira ya uhoreri. No wire mundu kiugo na tone iria urahuthira ni tone njega ina uhoreri, tone acceptable. Na maandiko ma Ngai maratwira ati icokio riria uraheana riri na uhoreri ni rieheragia mang'uri, na especially thina wa kihiko. Ungiona muthuri guo ni ahamba, temperature gauge ni athii iguru, nawe utware temperature gauge yaku iguru, gutiri communication mungigea na possibility ya conflict ikoragwo very high. No mwangiambatira iguru nawe ugwagwe, reke ngwire ni ukuona Ngai agimuteithia. Ni tondu ugwagwaga atia na icokio rina uhoreri. Tikuga ukire, tikuga utuike kirimo, no icokio riaku ri rina gitio, rina uhoreri na nina guteithia Ngai. Ucokagia atia riria andu makwariria uru ri, riria andu magukuma ri, riria andu makwariria haciri ri, ucokagia atia? Kana hihi ni wokiaragiria andu haciri na niwe waragiria andu uru? Maandiko magakwira atiriri, kiugo kia uru, kiugo kiaritio gia gukumana, kiugo gitaritio kina uhoreri kiarahuraga marakara. Tokono tumaga andu aria arata aku marakare ni undu wa ciugo iria huthagira. Tokorwo no tumaga mutumia waku kana muthuri waku arakare ni undu wa ciugo iria huthagira. Kiugo kia Ngai kiratwira ati kiugo kia uru, kiugo gitari no horeri, kiugo gitari no menyo kiarahuraga marakara. Na riu Ngai ni aratwira atiriri, undu mwe tungihuthira tunua twitu responsibly ni atiriri, ndukiheane anja ina uhoreri. Ona worio ni mundu nduri, nducokie na njira ya uhoreri, nducokie na njira ya gitio, nducokie na njira onania ati ni uramind emotion cia mundu ucio. Riria uraria na nduri, ndwavoiri kiugo kia uru,
ndwabwire kiugo kiaria kerahure marakara gitumi andu marakare gitumi andu magucokerie uru wire mundu kaundu ni gugucokeria uru niguo kiugo kia Ngai kiratwira agacoka agatwira ati rurimi rwa mundu uria mugi rugathagiriria umenyo wendaga tu ukwaria maundu mangiteithia andu maundu maraka andu maundu mararathima andu aria angi waragia maundu mena umenyo maundu mangirathima andu aria angi no kanua ka mundu mukigu gathogokaga urimu we no kwaria uraria maundu matangiteithia andu matangiteithia Ngai maundu matari mundu mangiuna nari korwo Ngai atuteithia tutuike andu akuheanaga icokio rinoreri na andu matarahuraga uru na ndeto iria maragia reke tuhoe nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarithia na gũtũmĩria kĩoya kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ icokio rĩa ũhoreri nĩrĩhoreragia marakara tũteithie rĩrĩa tũraria na andũ macokio marĩa tũrĩcokagia mwathani nĩ macokio ma gũgũteithia nĩ macokio mena ũhoreri nĩ macokio ma gwaka no ti ma gũthũkia tũteithie kũhũthĩra kanua gaitũ responsibly turutage ndeto ciĩna ũmenyo no twage ũrimũ thĩinĩ wa mĩario itũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwaka na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena nĩwe my brother na my sister nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na presence yaku thengiũ nĩ ũndũ wa comment icio ũranyandĩkĩra ona gũcia message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩ mũrathime Ngai akũrathime na agwĩke wega thengiũ nĩ ũndũ wa time yaku tindia thayũ na asante sana thengiũ mũno